Andũ a kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ maronekana nĩ mambĩtio kũrakario nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na tio mambĩrĩirie, nĩ kũrĩa mũgathe Ruto oimĩte kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Rĩu andũ a kĩrĩma-inĩ ona nĩo mathiĩte na mbere gũtenderia kaũndũ gaka ga kugĩrĩria atongoria mĩcemanio-inĩ ya mũgathe William Ruto. Na hihi ngathĩti ĩroria, nĩ andũ manogire tene kana manogirio nĩ atongoria ao tene kana nĩ gũkinya makinyĩte handũ makaigua rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Karatathi ka mbere na karatathi-inĩ gaka na harĩa ndahumbũria rĩu nĩho ũhoro ũyũ wĩkĩrĩirwo ũritũ. Karatathi-inĩ gaka nĩ ndakora mbica ya mũgathe William Ruto akĩarĩria andũ kũrĩa mwena wa Meru ekĩrĩte thuti ya kaunda. Na ngathĩti ĩno ĩratwĩra hĩndĩ ya campaign cia mwaka wa 2022 atumia mendete mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũtongoria na njĩra nene, atĩ rĩtwa rĩa Ruto rĩa gwetagwo nginya atumia maithori makeita nĩ ũrĩa maiguaga makenetio nĩwe na ũrĩa agucagĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene. No rĩu maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie mũno, tondũ o andũ arĩa matigire mũriũ wao rĩu nĩ Uhuru wa Kenyatta makĩmũhũgũkĩra na makĩmũmena nĩguo manyite Ruto mbaru, rĩu nĩ Ruto maraugĩrĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Kũrerwo atongoria kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ maratũrĩte na wĩtĩkio atĩ mũtugo ũyũ wa andũ gũkorwo makiugĩrĩria mũcemanio-inĩ nĩ wa andũ a kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, na kĩrĩma gĩkoragwo kĩhoreire ũtukũ na mũthenya. No rĩu maũndũ mathiĩte magĩcenjagia. Ngathĩti ĩno ĩrauga kũrĩ tarĩki 19 mweri wa 11 mwaka ũcio ũrathirire, kwarĩ igongona rĩathiĩtwo kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Bomet. Mũtongoria wa bũrũri arĩ kuo na mawaziri, ũmwe warĩ minista wa thitima na hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir. Etwo ageithanie, andũ mamugĩrĩirie nginyagia agĩikara thĩ. Twoima hau tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, mũtongoria wa bũrũri athiĩte icera-inĩ mwena ũcio, andũ makiugĩrĩria gavana wao Susan Kĩhĩka. Gũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Meru gũkĩwagĩa mbugĩrĩrio ingĩ na ikĩrakaria mũtongoria wa bũrũri, andũ makiugĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo gavana Kawĩra Mwangaza. Na Ruto nĩ athomeire andũ mwena ũcio na njĩra nene akĩmera matige mũtugo ũcio wa kugagĩrĩria mĩcemanio-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri, akĩra mbeũ njĩthĩ, niĩ ndoka kũmũthondekera mĩeke ya mawĩra, ndikwenda kũigua mũtugo ũyũ wanyu wa kũhũyũka mĩcemanio-inĩ yakwa. Agĩcoka akĩra atongoria nao maheane gĩtĩo, akiuga ũhoro ũyũ wa mbugĩrĩrio nĩ wa andũ a ODM, maũndũ maya tũtiramenda kĩama-inĩ gitũ kĩa UNDA. Kũracoka rĩu ningĩ kũrawathio Kiambu kiumia kĩu kĩrathirire, mĩcemanio-inĩ ĩrĩa Ruto arathire thikũ ithatũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Na andũ kũrĩa mwena wa Rari he handũ kwaragio na ningĩ gũkĩthomerwo, atongoria makĩaria, mũingĩ ũkĩrakara na ũkĩnegena na njĩra nene. Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩwe woire maikroboni na akĩmathomera na njĩra nene, akiuga kũrĩ na atongoria makoretwo makĩrehe mbeũ njĩthĩ, makamakombora, makamaruta kũndũ kũnene, magoka kugĩrĩria mĩcemanio-inĩ. Akiuga onake mũtugo ũyũ wa kugagĩrĩria mĩcemanio-inĩ ya mũfarume mũthamaki arĩ gũkũ, ũyũ nĩ mũtugo wa andũ a ODM, na niĩ ta mũtongoria wanyu ndikenda kuona mũtugo ta ũyũ rĩngĩ. Na agĩcoka akiuga andũ nĩ maconoka mũno nĩ andũ kugĩrĩria mũcemanio wa mũtongoria wa bũrũri, akĩra atongoria a kĩrĩma-inĩ, wakorwo nĩ ũrakombora mbeũ njĩthĩ ũmarehe mũcemanio, tiga kũruta andũ a kũnene, rehe mbeũ njĩthĩ kuma haha nĩguo nao makorwo makĩona kanyamũ. Nĩ mũtugo ũrĩa ndakora mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, aroiga no ihinda nĩ mũkwĩyonera mũtionete, na aroiga ona nĩ mũkuona atongoria matũrĩte makirĩte rĩu makiyumĩria na kwaria. Nake Mheshimiwa Njeri wa Maina, mũmbunge wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, aroiga mũtugo ũyũ ũngĩaga kũrorwo nĩ ũgũthiĩ hanene mũno, na aroiga mũtongoria wa bũrũri nĩ nginyagia athe andũ arĩa makoretwo marĩ na mũtugo ũyũ wa gũcogera mbeũ njĩthĩ marehe mũtugo ũyũ wa mbũganĩrĩri kana wa mbũkĩrĩra makorwo magĩkirio. Rĩu nĩ ndahinyia kuma karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ gaka na ngathĩti ya The Standard. Rĩu tũgũcoka harĩa